Nĩ thikũ 28 kũrĩ aciari kwera ciana ciao birth certificates, aciari aingĩ makĩyumĩria kuoya certificate ĩno ĩrĩa no nginyagia mũrutwo o wothe akorwo nayo nĩgetha ahote kwĩyandĩkithia na mũtaratara mwerũ wa NEMIS. Aingĩ ao makĩaga wĩki o tiga kũũmĩrĩria riũa inene gũtigĩrĩra mũndũ nĩ ainũka na birth certificate ya mwana wake. No na thengia wa Ministry ya Gĩthomo kuongerera thikũ nginyagia tarĩki 31 mweri ũyũ harĩ wĩyandĩkithia wa NEMIS. Kũrĩ na kamweneni ka aciari gũkorwo matarĩkĩirio thutha wa gũkorwo gũtarĩ na aruti wĩra a kũigana. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ kũmaĩrĩria kuoya certificate ici na gũikara mĩciĩ na hihi gũgateng'era ndagĩka ya mũthia rĩrĩa thikũ ihĩtũkire. Kwĩragwo atĩrĩ mũgĩkũyũ ateng'eraga gwatuka kuonania rĩu andũ rĩ ndagĩka ici cia mũico nĩguo mareyumĩria. No ũndũ ũrĩa wamakia na wangegia ndakora fomu cigĩtũ handũ nja, ũguo mũndũ ekũbindagwo aikare thĩ ethe fomu yake wamĩaga ũkainũka. Ũndũ ũrĩa Ministry ya Gĩthomo ĩtĩtĩrithĩtie kuuga no nginyagia mũrutwo wothe akorwo eyandĩkithĩtie na mũtaratara wa NEMIS tũgĩkinyanĩria tarĩki 31 mweri ũyũ tũrĩ, na arutani anene kũneana maratathi ma arutwo kũrĩ arũgamĩrĩri a gĩthomo thĩinĩ wa icigo ciao. No aciari magakorwo magĩteta kũringana na ũrĩa mũtaratara wa kũheana birth certificate ũratwarithio. Ithuĩ enyewe tũgecereria fomu citũ handũ ha fomu ciethwo nĩ andũ a kũrĩa wabici tũroka tũkareherwo nja. Rĩu handũ hatũ na thĩna mũnene. Na warora raini-inĩ ya kũrĩ harĩ tũrĩ o raini-inĩ gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, tũkarigwo atĩrĩrĩ gwakinya thaa 9 nĩ mekũhinga na rĩu ningĩ rũciũ ũcoke raini-inĩ rĩngĩ ndũrĩ tigiti. Harĩ bata aciari matige kũgonderera handũ ha gũgateng'era ihinda rĩa mũthia. Harĩ bata o mũciari gũkoragwo agĩethera mwana wake birth certificate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo gwĩthemana na gũteng'era ndagĩka ya mũthia nĩ amu ihenya inene rĩu na gĩkoihaga. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.